Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa hinya wa thitima kĩrĩa kĩhũthĩkire kwarĩrĩria makinya merũ makĩria harĩ ũciarithania wa hinya wa thitima na ũhũthĩri wacio. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ ya ESAC na rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta na thitima rwa EPRA kĩahũthĩka kwarĩrĩria watho mwerũ wa hinya wa thitima ũrĩa rĩu wĩtĩkĩrĩtie kambuni cia andũ kĩũmbe gũciarithania hinya wa thitima na gũcoka kũwenderia Akenya ũndũ ũrĩa hau kabere ũtaretĩkĩrĩtio kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe. C&I isn't just good for Kenya. It positions us strategically in the world moving towards ESG compliance, carbon border adjustments. So our members will actually benefit from being able to do the business of power. Remember, the private sector comes in to kind of support the work that the government is already doing through agencies like KenGen. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ESAC Tom Aluru, ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa gũthondeka hinya mũiganu wa thitima rũtirĩ na ũtingiaru, ũndũ ũrĩa nĩ kĩguni kũrĩ Akenya kĩũmbe na iganda iria irabatara hinya wa thitima kwa ũingĩ. The Energy Act today allows for also competition on the distribution side. And I know most Kenyans, when they think electricity, they think Kenya Power immediately. So the law actually provides for you to be able to compete with Kenya Power. There are still some pending reforms that would properly activate that. So we just need to push on those reforms. Aruru no atarĩirie atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra thirikari ndĩnaitĩrĩra mbeca nyingĩ harĩ tabarĩra cia ũciarithania wa thitima, kuona igũkorwo ikĩhũthanĩria wĩra na rũhonge rwa andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa EPRA Daniel Kiptoo. We as a nation have a certain pool of money that we have to efficiently allocate to all the things we need to do, healthcare, etc. So there is issues come such as infrastructure, electricity, require additional capital that the state might not be able to produce right now. So that's where the private sector comes in. C&I is really working to first to be able to plug the gap in terms of getting power to those who don't have access, because the first conversation is an access issue. The second one is introducing issues of reliability and quality of supply and service. Ona kũrĩ ũguo, Kiptoo nĩ atarĩirie bata wa gũthundũrwo kwa mawatho ma kũramata thũgũrĩ ĩno. The C&I space, today we've been in a space where we've allowed the industry to grow. But eventually we need to regulate, because today when you make an application for C&I, as I said, our licenses are gratis. But when it comes to inspection to ensure that the quality of work is done is up to standard, to ensure we also protect consumers, would require the regulator to invest both human resources and financial resources. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.